Hii Kenya tunahitaji mabadiliko kidogo, sio mingi. Atongoria matiganite gukanirira iguru rigie mugaruruku ma gatiba na uteti wa 2022. Gavana Anne Waiguru kuheana mathaa 72 mathina maria magumire thibitari wa Kirugu ya megie utheru makorwo marumbuitio. Marajigirira igenyo tene ndare yago milioni ya 100 cia kugura nyumba na ne maheni marajugiriria TV ciothe bururi bugima. Gavana wa Kiambu gukirira seneta wa Matangi guku akiuga kuri na njama ya kumuthukiria ritwa na kumunina kiuteti. Mutumia wothe hari yari ndamucokeria ngatho muno ni guturera tukinyia hau tukinyite ta utigone o tutingire hau na magira muthenya mwega. Na Kenya kunyitanira na thĩ yothe hari gukungũĩra muthi wa Mother's Day.